Mathaa ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ wa ira, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa aruti a wĩra na arwaru thibitari ya Tenwek kaunti-ini ya Bomet maratũnganire nayo. Nene cia mwaki irahobanĩirie nyumba imwe cia thibitari ĩno na magĩtigĩra kũhobanirio thĩna-inĩ ũyũ, arwaru marambĩrĩria kũra nja wa wodi. Ni kama walikuwa wameachilia kasa siku hon. Lakini penye stima ilipotea ikarudi, hiyo moto sasa ikaanza. Kwa ihinda rĩa mathaa matatũ, aikari arĩa makuhĩrĩirie thibitari ĩno marahũthĩrire njĩra iria ciothe mangĩrahotire kũũhoria. Ngari cia kũhoria mwaki ikĩrĩkana kuoya ihinda inene gũkinya haha, kuona marakinyire mathaa manini thutha wa mwaki ũyũ kũhorio. Ngari iria irerĩkana irahoirwo kuma kaunti cia Kericho na Narok, kuona cia kaunti ĩno irarĩ thũku. Hatuna gari la distinguish fire kama kaunti zingine. Kericho County pia pamoja na Narok County, all the counties ambao wamekuja kutusaidia, wacha niseme shukrani sana. Maafitha a borithi nĩmeranĩire atĩ no marathiĩ na mbere gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ũrĩa ũtigĩte thibitari ĩno ĩgĩtara hathara nene. Nakuo kaunti-ini ya Narok, mũrĩmi ũmwe wa nguku atigĩtwo agĩtara hathara thutha wa mwaki kũhobaniria nyumba yake na uracina nguku ciothe. Walikuwa kuku zaidi ya 200, so ni hasara, lakini watakuja tu tena. Andũ a famĩlĩ ĩno nĩ marahotire gwĩthara na gũtirĩ mũndũ ũragurarĩire mũtino-inĩ ũyũ. Tumeinika hasara, lakini sio ya maisha. Watoto wote wako sawa. Hizo zingine mikono itafanya kazi tena, zitarudi. Kihumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.